Ithĩ-inĩ ciothe cia kahũa iria irĩ rungu rwa thathaitĩ ya Mũtĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi marokire ithurano-inĩ cia gũcagũra arũgamĩrĩri erũ thutha wa kũamũrithia arũgamĩrĩri arĩa marĩ hau kabere kumana na marĩhi moru ma kahũa. Ithurano-inĩ ici iria ciuma na njĩra ya mũrongo, arĩmi makĩrũgama thutha wa arĩa marathura makahĩtũka magĩtaragwo, na gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa kĩa mũtitũ Joseph Maina wa Aramu athurwo ta mũrũgamĩrĩri mwerũ. Nĩndacokia ngatho arĩmi a mũtitũ nĩ ũndũ wa kũhe kura yanyu nduĩke mũtongoria wanyu, na nĩndacokeria ngatho obici nĩ ũndũ wa gũtũrũgamĩrĩra na waragania. Kũringana na arĩmi hau kabere maũndũ marathũkĩte makĩria thathaitĩ-inĩ ĩno ya Mũtĩra, makaheo marĩhi ma thĩ ona thengia wa gũkorwo makĩendia kahũa kega magĩkua mbeca ciao irarĩagwo nĩ arũgamĩrĩri arĩa mararĩ ho. Turatanya mwaka ũyũ wa 2024-2025 rate itũ ĩkauma kuma 78 ikinye 120 150, na nĩ twaciwĩtwo nĩ Maina na agatwĩra thoko nĩ njega, nĩguo kũrarĩ na broker na atunyani aingĩ mararĩre mbia citũ. Rĩu arĩmi aya maugĩte marĩ na mwĩhoko na arũgamĩrĩri erũ magĩtanya kuongereka kwa marĩhi ma kahũa na mũrĩmi aheo mũgambo kahũa-inĩ gake. Tũtikona ndume ĩrĩa tũrarĩ nayo rĩngĩ, nĩ tũkuona mbeca, nĩ tũkũgĩa mbeca, nĩ ikũgĩa mĩhuko itũ, na ithuĩ twarĩma twarehe kahũa nĩ gũthiĩ gũtwethera thoko. Maina wa Aramu akĩranĩra kũgacĩrithia gĩthĩi gĩkĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mona kĩhoto kĩao harĩ marĩhi mega ma kahũa. Tũrĩthiagĩra kĩboto, tũrĩthiagĩra ũtheri-inĩ, o ta ũrĩa tũrekaga campaign itũ tũkĩetha, tũrethire kura mũthenya, tũtinetha kura ũtukũ, tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa ũtheri na tũgũkorwo na ũtheri, nĩguo. Minista wa thathaitĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Albert Mũnene Njerũ augĩte ithurano ici nĩ itwarithĩtio na njĩra njega ithĩ-inĩ ciothe na arĩmi makaheo wĩigĩrĩki wa gũcagũra atongoria arĩa marenda. Na riboti ĩrĩa ndĩ nayo as per now nĩ atĩ several factories nĩ mathuranĩte, nĩ twagĩra mũthenya mwega mũno wĩna thayũ mũingĩ mũno, na gũtigĩaga pocket of grievances here and there. No, our officers on the ground na nĩ mabota gũgĩtarĩria arĩmi. No na arĩmi amwe makiuga gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ magathurana na mathandũkũ kuona njĩra ya mũrongo, amwe arĩmi nĩ mbeca maraheo na ũguo magacagũra atongoria arĩa matekũruta wĩra wega. Rĩu gĩthurano gĩkĩ mũndũ ũrĩa wabotana nĩ ũndũ wa mbeca ciake, no ti kũthurwo na njĩra ya haki ĩrĩa yagĩrĩire. Ucio abotana nĩ ũndũ wa mbia ũrĩa itĩte mbeca. Ũmũthĩ arĩmi a thathaitĩ ya kahũa ya Mũtĩra magĩthurana marĩ na mwĩhoko atĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera nĩ makinya mũthia, na rĩu mbeca nĩ igũkorwo igĩcoka mũhuko-inĩ wa mũrĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.